Omuthe ndio na utari munini muno iguru rigi ciana cito ciairetu. My sister. Mwana wakwa. Maitu. Ngobe ituragio ni ruwa. Koro ngobe no irutwo ruwa guna dikoragwo. Yanjiriria thabari haha itari na ruwa. Ikiuga kinya na hari hatige koro ngobe. Tondu ingicemanagia na mundu uria wendaga ikengeto akarenga. Uria wendaga haha kuguru-ini akarenga. Ngobe ituragio ni ruwa. Niki giatuma njuge uguo. Ciana citu ciairetu ciatuikire cia kwianika. Urathi hakuwe uthie njaga. Wea uranitie. Ciana ciothe cienja. Na makaga muno ngiona mwana wa muiretu agithie. Agathi akigucagia nguo. Ukarigwo aragucia yake na akiuma mucii ne kumenyaga ni nguhi. Abatie kureka nguo iyo ikare uguo. Ona yo ni ruhuho areke tuone kuu arenda tuone. Yo ni ruhuho ni atinde gutiga ati akigucia kuhitha njaga. Reke tuone njaga. Tondu kiuma mucii uma na intention ya kuonia andu njaga. Uhoro wa ma ni atiriri. Uria wonaga kiheo kiohetwo nigetha mundu areherwo gift. Hindi ya muiretu e thiini wa neti. Kiu ni kiheo gikoragwo kihaririirio ni aciari githige kanengerwo mwanake. Nigetha athie etumurire. Riu thina ni ati mwetumurire tene. Ona kiheo kiu gitingito mundu ucio ndangithiga gikenerera. Tondu ngoni ciero icio watuonirie tene. Ongo ni nyondo twacionire tene uhumbiragwo muthia ukungiguo the tuonagwo uri ohana. Nie ngwenda gukira kindu kimwe tu tondu ikwenda gutenderia. My sister, my daughter, my mother. Ngobe ituragio ni ruwa. Hitha njaga yaku uheo gitio na andu matige guthakira oro uguo tondu ni marona wi mundu wi ui. Ngai akurathime ugiikara uria kwagiriire.